Mbunge-inĩ ya Senate Mwengi Mutuse na ũrĩa nĩwe mwene ndereti ya kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwe ũrarĩ wa mbere kũruta wĩira wĩgiĩ ndereti ĩno. Wakiri Paul Muite agĩthũrima Mutuse mamwe ma maũndũ marĩa arendaga atarĩrie arĩ ihĩtia rĩa Gachagua kũgũra mũkawa wa Olive Gardens. Do you know the role of directors in a company? Yes, I do. What directors play in a company? They direct. Directors are management. They manage. They direct the management. Correct. The leadership. What is wrong with these two boys managing this company on behalf of the shareholders who are disclosed? What is wrong against the law? There is nothing wrong. Okay. The value of this hotel is part of your 5.2 billion. True or not true? It is. Are you willing to deduct it now from that? Because you can now see who owns it. At the appropriate time, we will show. Are you willing to deduct it? No. Thank you. Na thutha wa wakiri Elisha Ongonya kwĩya matamu ma kũhũnga Mutuse, mathabu ma Mutuse marahĩngĩcana ona makĩria thutha wake kũũria tarĩrio rĩa amenyire ũtonga wa mũnini wa President nĩ wa ciringi birioni 5.2 na nĩho aretĩkĩrire no gũthĩngĩrĩria athĩngĩrĩirie. We said estimated at 5.2 billion and we have. Yes, who gave you that estimate value of 5.2 billion? We have made the additions. You are saying that when we take you through these values, you will get a property value of about 5.2 billion. Approximately 5.2 billion, yes. Ciĩgiĩ mahĩtia ma Gachagua gũkorwo akĩaria ciĩgiĩ shares thirikari-inĩ, Mutuse aratukanĩrwo ona makĩria thutha wa mbica cia President William Ruto gũthakwo akĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa shares arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. So when the president says to the people of Murang'a and not to the people of, say, Makueni, that nyinyi ni shareholders wakubwa wa serikali, is the president's words likely to incite ethnic hatred, violence? Rwanda, are the president's words likely to turn us to Rwanda, as you suggested? The president is not on trial. Sorry? The president is not on trial. No ũrĩa ciũria iroragio noguo Mutuse aronekaga kwaga kũiganĩra anja iria araheanaga ikĩonania ta atarĩ na ũma wa ndeto iria irarĩ ndereti-inĩ ĩrĩa atemanirie no aretetera na kuga ndereti ĩno nĩ yake no thĩna nĩ ũrĩa atararĩ na wĩira mũiganu wĩgiĩ maũndũ mamwe marĩa aracukagĩra Gachagua. You respect the people who elected you. Do you suspect they will respect you with this behavior you are showing here? Mr. Speaker, I will also request for your protection because the people of Kibwezi are not on trial. I didn't try Kĩbarũa kĩa Mutuse gũtetera itũmi ciake no kĩo arokeire mũthenya wa kana thutha wa maseneta kwenda atarĩrie maũndũ matiganĩte makĩria mũno ciĩgiĩ indo cia mũrũ wa nyina mũtigairĩ Nderitu Gachagua iria arerĩkana nĩ atunyire arĩa matigĩirwo. Wũira wa Mutuse wĩigĩrĩirwo ratiri-inĩ kuona kana hihi nĩ ũkũigana gũtuĩra mũnini wa President Rigathi wa Gachagua itua rĩrĩa no maseneta tu moĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.